constitute rĩngĩ hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Uraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock. Nyoka ya ingĩra nyũmba rĩ nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ ta iria kagio. Nĩ thĩ tũgatũgũre maguta ĩcina nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtari. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgweta ciana 2,000 rĩ mena capacity ĩrĩkũ na capacity nĩ kuga atĩa professors cina igana irathi cihana atĩa ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi. Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ tangenda kulema kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kambuni ya Sifao Mobility aya nĩo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ ngari to ngari tondũ ngari ya Toyota Hilux nĩyo ngari ĩrĩa ya igũrũ mũno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya tondũ Sifao Mobility nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu kwĩna kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya importwo we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini mbele mbele na Toyota Hilux zaidi ya gari. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho. Haha nĩho Ngai akoragwo. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho. Niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũka tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩ hamwe nawe. Niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩ nacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũirũ ongerera tawa maguta ndeto tithiru gucia njongwa tuterete Tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitute rĩngĩ hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Uraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock. Nyoka ya ingĩra nyũmba rĩ nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ ta iria kagio. Nĩ thĩ tũgatũgũre maguta ĩcina nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtari. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgweta ciana 2,000 rĩ mena capacity ĩrĩkũ na capacity nĩ kuga atĩa professors cina igana irathi cihana atĩa ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi. Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera
wake iyaku wake no niende Mathew ona ingĩga kwa ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe toicio cindeng'erete imenye nĩ gwatura.
ongerera tawa maguta ndeto tithiru gucia njongwa tuterete tuingatwo ithuothe bunge iconstitutwo ringi hau niho andu a Kenya maguteithikira finance bill ya gothiro ni muingi gutuika enlightened uraugaga ati nyau ni irataxagwo livestock was not in the finance bill that's a different bill nyau ni livestock is now a dead stock nyoka ya igira nyumba ri ni nyumba icinagwo kana ta iria kagio mwithe tugatugure maguta icinanyo menyoria bururi utari university ikiuga ni gweta ciana 2,000 mena capacity iriku na capacity ni kuga atia professors ina igana irathi cihana atia ciana icio cithiaga kuciuma kirathi kuya gibande ni undu umwe kwiyandikithia ta muikia wa kura ni undu wa keri guikia kura ni undu wa gatatu thirikari iri rathana ndagika ino ri yathurirwo ni Akenya kera riu thaa 4 ya utuku irahitukia ndagika 31 guku ceceni hakuhi nawe muthenya uyu mwega wa Jumaine ya tariki 10 mweri wa February mwaka wa 2026 nitwakugeithia hwaini mwega ngeithi cici kona ti njiganu ne twakunyita ugeni niguo tukere twi hamwe kwambiriria riu o nginya cihande wega muda wa thaa 6 otete tugukwirite na hau kabere ni ati ni turi na ageni eri umwe etagwo Joshua Mwangi athathauraga maundu megie uteti na utongoria ona toguo wika ni tukiri na muthuri ungi wetagwo Kiruga wa Thuku ucio nake ni MC urugamiririe ikaria kuria gwetagwo Shinga ni uthaya eri ni marikitie kuingira guku mitambo-ini no tutana manyita ugeni ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hello kana atia kera twice itagwo twice as many ya tu caring twice kana atia thina atia nyina Irimu no atiga koma ina mutiga igereire do riu ni ndi mundu wa kiria wa young couple wewe young couple riu ni egutigwa hau akihuthira tuindo hau atia akanyakanye tuindo riri ngianjigue ajigua thomeri akinyamukire na andu hiyo tondu irari gwetikira kuiruka nginya muciiri no horo wikuranire wakwari ndu ndamenyerete gukorwo njotuko onehu ogerire kindu thaa 8 na ndamenya ni njukire rucire riri akunjuragia urokire thaa cigana mundu athie kicenia njuria atiriri turatigetie ngima uraruga ngi no ndathie ndionire ni hehu na nguhuthira time hoteli ngi gukiruga so ndirerugira ni uri nginya hau muthuri no kaga na mutimia ndatindanire toguo no yankapore ako mutirite ndungikora arite aca ndangiamba kuruma ni agweterera mukari nyaranjeterera ni undu wa itumi itangithemeka niguo riu ri Jumaine eno twina athuri eri niguo umwe etagwo Joshua Mwangi na muthuri uyu nake akire wakwa nyetagwo Kiruga wa Thuku ni muthuri kumenya wega wodi yakwa ikuraya na kwa nyuka Shinga turigainio hau kuma gwitu ni wodi itu ni mumwe kana mahiga tene yari mumwe tugicoka riu tukinyitithanirio mumwe na eri engi igitwo riu mahiga ona tukoragwo mahiga no riu ni mwena witu ri ni mumwe ugagicoka ugathie wengi ya Shinga ya iria-ini karima iria-ini riu nake agaithi mwena uria ungi wa Shinga onehu riu ndakiri kundu guku muthuri wa kuria Shinga ndwakigeithika ni ndageithika muno makiria makiria ona makite muno ni gukora Karwimbo haha ngiambe ngigeithie muthikiriria witu handu hothe ari no muthi mamenyage tumete ngeithi nyingi muno muthi anga andu kundumite kuria nyuma kwa TV andu maguku na andu karundo a mundu gwitwo Migwi mutumia ungi witagwo nyina wa Kamau agiria na guku kia guthu andu aingi muno ni marathikiriria kibindi giki makindu marageithia andu akuma kuria gwitu Shinga Uthaya Nyeri nginyona kuria gwa Karwimbo we Njuguna Karwimbo ri tundu kumuona haha ri ni ndi mwanake munene ri mwanake munene kana mwanake munini we ni tuge ndio mudakiri mwanake riu Karwimbo ndamukora ageka hina hu hao hagitaka hoite binyue
kirugari kirugari mukuru kungira no niguo arenda ati guthondeka aca ni mari itire na ithuĩ tũrĩ kĩndũ ta 6 akorwo tũkĩhũra mũbira rĩ o mathi mwena ũmwe marĩ atatũ rĩ na ithuĩ tũkaigua 5 tũkaiganana ũmwe witũ akorwo na iratũ rĩ tũkamahe magakĩhũra mwotari hau ndagakũhenie twana mwene yakwa lwo bibi ndege uyu kaita ukua bibi ndege kahori kanini muno na wewe uri kimwana kinene kimwana uguo timono okay reke tumiputi plain ri nwe mwanake munene fiu ndathiaga cai ati riu tariu etha ici ri ndungithie cai watu honi twa turarua tha ici reke njuge kiruga ri ni angiokire cai wako nigiokire karibu sana mudogo witũ kiruga thuku nĩ weka wega nĩ gũtũcerera mũndũ gwĩtwo kiruga thuku na nĩ mwageithio he mũthuri mũthikagĩrĩria mũno call retired King'ori na nĩ anjirie ngeithi icio ciake ndikae gũcikinyia na njĩra amũthikĩrĩirie wega ta wega Kano nĩ ndagĩkinyia ngeithi ciaku twageithia mũndũ gwĩtwo Kano King'ori mũthuri wa bata mũno makĩria nĩ retired no nĩ athuri ega ona ndũngiuga no amũrora ndarĩ na ũthigari handũ nĩ andũ ega mũno makĩria kana no mũndũ mũnene nene mũnene we ũcio lakini retired nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno nĩ twamũgeithia rĩu ũkũrĩa Shinga kwerwo atĩa Shinga nĩ kwega mũno makĩria tũrĩ okuo wega na agatuĩkara mũndũ tũtonanĩte tondũ hena tondũ cingi mũndũ tũkoretwo tũkĩhappen tũhanĩkĩte kuma rĩrĩa twĩrĩgaine number 1 nĩ kwini ngoragwo thutwa kĩama kĩa UDA na niĩ ndaregire kukiuma kĩama kĩa UDA tondũ nĩ ũtikire mũndũ ahĩtĩirie gũtirĩ mũndũ ahĩtĩirie arĩa makiumire nĩ makũrĩ itumire makiumire nacio no niĩ ngĩkoretwo kĩama-inĩ kĩu mũno na nĩ ũkĩiguaga ati ginya president ni uka gutucerera kure tiga guthaya Shinga ni okite maito maigano na ni ngoragwo ndegatagato wa macera icera riu ria guka gucera gwake ku na actually na igitua kuga taru gitumi kimwe ni kiria gatumie jwe ndikuma thirikari ri taru Shinga ithuĩ ni ithuĩ twatigĩtwo ku na barabara nyingĩ mũno itarĩ thondeke tondu Jubilee akiugire ndijuke thondeke bara kwa MCA ura support Ruto ndai mwena wa thirikari koguo barabara yaku Makariki guthie Gĩcice guthie Shinga Dam guthie Mombo-inĩ guthio Kagica na Muirungi igitigwo hau bara ya Mairo guthie Karuthi Gĩthakara igitigwo hau bara ya kuma harĩa hagwĩtwo ha mũnene wa Kairu Kĩnũ guthie Kariko kuringoro guti igitigwo hau bara ya kuma Kagica ũkĩiria ũcoka ũkĩcinga boys ũringe Gĩtũndũ na Nyamari igitigwo hau bara icio ri wandi icio ingĩ igĩkĩrwo rami icio igĩtigwo no wandi iria ingĩ ciothe nĩ rami kũndũ kwari gwĩkĩra ngawe no rĩu ona kũrĩ kwa Mbuku ona cio rĩu actually no gũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩ cigĩkĩrĩtwo rami nĩ thirikari irekĩrwo rĩu ĩyo ya Mũirũngi nĩ ĩrathondekwo ĩno ya Kĩnũ rĩ ĩkinyĩtio karika rĩ ĩtigĩtie kũringio ici ingĩ nacio mũtaratara-inĩ tondũ rĩu rĩ nona munyako ria mwega nona ni twarĩkia gĩthurano president ni anduire chairman wa MCA mothe ma UDA thĩinĩ wa Kenya na nĩ ngĩthiaga neki ni ngiugo no korwo barabara cia national government na mũmbunge nĩ we ũgĩkĩrũmagĩrĩra mũno rĩ ndokire na list yo kwĩ mũnene ngĩcoka he mũrandi wĩtagwo wa Shangasha wa irrigation mũrandi ũcio ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega na president nĩ erehire nginya Shinga kũrũmbũiya ũhoro wa mũrandi ũcio na nĩ tũrarumanĩra nĩguo tuonie gĩkeno gĩakwa niĩ ndirenda gũtuĩka chairman wa gĩkundi kĩu gũtirĩ ndĩrenda niĩ ndĩrenda andũ a gwakomagĩra maĩ ma irrigation na ngwĩre andũ acio rĩ ndikana ngucania ngwĩrĩte rĩngĩ rĩ kuma rĩrĩa Multiparty yokire andũ a Shinga rĩ rĩu tiana ũhoro wa rũciũ tondũ rũciũ nĩ rwa Ngai no mokire maigue nĩ makwenda gũthura kana no maigue matikwenda gũthura acio nĩ wanene yakwa no hau mathurĩte kuma rĩrĩa Multiparty yokire nĩ niĩ guri gwake na kanja na MCA rĩu magĩũka nĩ ni mũndũ wa mbere gũcokio rika rĩa kerĩ kũrĩa Shinga na nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna ũtananenga niĩ nĩ ndĩrahũranĩra ite maita merĩ number 1 nĩ ndĩrahũranĩra gĩtĩ gĩa chairman wa UDA thĩinĩ wa Othaya branch na rũciũ twĩna mũcemanio na andũ mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Othaya Mahiga Karĩma Shinga na Iria-inĩ itiria 20 turarugama cia polling centers
mundu wothe urenda kurugama tucemanie rucio kuria gwa CDF na tondu andu acio ngene maukire mareka mucemanio wao na ithuĩ rucio mundu akanatio kugeria guthukia witu no nginya andu maheane itio katiba ni itikitie mundu ikare kiama kiria kwenda undu uria ungi wa keri kiama gitu kia UDA ni kiraniriire mundu wothe urenda gukarugama gite next year akaruga meyandikithie riu ni ndirakiyandikithirie ta muhuraniri wa giti kia bunge yothe ya next year na karwimbo ndorego yes ko thaya riu na bara nyingiro na ngitungio ri to ndirahurota undu gikarwimbo gagati mundu ucio aguthitwo ta nguirite tugute twa muico gakonda ka muico gatugute twa muthindi riu karwimbo njigwa akiuga guku ri riu bara cia kwituma handu hangi tondu andu aingi ni moya atiriri kiruga ri ni ndathurirwo vice chairman wa chama kia DP rita ria mbere wa kuria gathera na miaka 19 ile miaka 30 mihituku miaka 30 ndikuria mwali rwa igwa ndamukua bibindege nini ndahotire kumentwo na njira njega muno ni muthuri mugathe Mwai wa Kibaki na ni tukure ni ona kono guthiete kana atia ni ne mana goni siasa ici hura gutha ici tabotigi atiriri tondu no auga wega muno ona tutananyita ogeni muthuri uyu gwitwo Joshua ndaigua uga atiriri we wikarite kiama kia UDA ni tondu we nduri wahitirio ni mundu na we ndukiri mundu ukihiteirie no ningi wathia waiga atiriri aikaria cinga nio anene aku kiama kia UDA kihiteirie aikaria cinga ri gitikuhiteirie kimahiteirie naki andu maingi urakiuga nduratwarithio wega ni thirikari tareke ngwire undu umwe ugithi Bible-ini ri aya cinga maroiga ni kiega kiama kia UDA ni kiramatwarithia wega ndugutire referendum mwikitwo ya kuga kana kia kati kiega ndi akura atiriri we ari ucemanitie nao ri ucemani tondu rugeria yaje moragia kiama ni kiega umoragia atia icio ni atiriri icio ni atiriri mwacemanio moragia atia we wega muri ndio iteketa tuanie ndi muikari wa ku cingeo utakiri tathikiriria ijo tatia ikobotia takeide mwiro ndu umwe keide mwiro ndu umwe mutongoria na gutongoria nagua na we ndutongoragia taruri kono kwenda kuigwo kenda kuga ta andu aria angiri unjiko igwo maundu macio maraugo ni andu no riu listen okay ndu gukira marauga akiuga ni wene ruriri ti mundu mwene ruriri ni wa Ngai na atiriri undu ni uyu ono githoma Biblia ri Ngai andu aria atumaga na andumiriri ri ti hingo ciothe ciakorwo irĩ very popular na amwe nĩ mathiaga magatũngio mbara njũru mũno no nake kamera mwathani arauga atia tigai maũndũ macio mũreka kũrĩ mũrĩninwo rĩu mwathani aroiga atia mwecimu rĩu mwathani rĩ angĩenda atĩrĩrĩ tonai no ingire mũndũ wa kanitha mũno nani mwathani angĩenda atĩrĩrĩ turutire andũ aitũ wĩra tathikĩrĩriai karwĩmbo we kwanja we karwĩmbo no irũkorwo na ũrĩa mũhondo kuĩ kendekie ngũhete matũmeri kendekie mwathani angĩenda atĩrĩrĩ andũ aya nĩwe tũhete ũtongoria wao thirikari ciothe tugacimaga kwĩ mwathani angĩkorwo harĩ tumahitia kana handu mamweta githite wega ri mwena wigi thirikari ya William Ruto ri ndi hau ni nduke abita wao oho goka kera president munene ha na ri koro twekona nona ri wisha no hagagire na munene ake akiagio na gitio ugu respect is two way twakiuga ugakorado akwa ngamera riu ri ni muna handu ha murauga hatari hega nitwaritira munene maime mashaka cicari mutinywete na njira njega na munene na nenda kumongerera mbeca twike mitkakatire yagirire nuona barabara ici hari haha uguo munene ni mbeca retha uhoro waki wacio ni muno horo murandomire wa igoti murauga igoti ni rathi ni munene ambia gucokerio ndungi twathi twaria nake na arauga munyereri utakiritie ngiri atiri ucio kwanza tukambe gwikwatia kutaxwo nuona maundu macio marathi atiri njuguna na ndugacokie kiuria gikiuri cokia baadaye tondu ndirorio kiuria kiu uri we angikorwo kiama kia UDA ni kihiteirie muikari wa Cingari
number 1 wewe muhitirie hindiria mwaria nao tariu hau murigaini hau tondu ni ugugituika murugamiriri wa thana no tukuhoere muno by the way uhotane gitigio thaya bunge nigetha utetagire andu othe hindiria kwari na mbara ku thaya ri ni ndakuonirio githio kiaragia na twana turia twari affected watu uria ni twakwiraga ni twahitiirio Sunday yo joki very important nigetha tuthihe Joshua atiriri hari undu mwe ndutau rugithiire mwana ni urahite irio no ni uranyita uria ndirori ndiranyita wega muno na niguo ndauga atiriri ruga iri gutumira ri kwiruga ungitumira twana tuone twenge twitugima gukira koguo ri icio ndiriri ni kuoneka maundu macio monekire mari moru muno na ningwenda kumakomingia nginya thaa ici na by the way for your information ri twerekeire magoti-ini thaa ici weka atia tondu he mundu kuga kiuga kiruga ri nio meranagira njira riu ndathire hario thaya tauni ndaiga mundu ajuria omothe mwathi ucina ku haya no meguguthura bunge acio ndothire riu ucio mundu rike maramario uguo kirori uguo haya ari angiri ni kuria jikaraga ri miario yerwo ri mundu akiuga atiriri ni tukumuingata andu itura riu makirakara ako itura rianyu riu kujikaraga tondu ku ndamerire atiriri ijuka hahi ngongweri andu itwa mbere ni inyu mungiuka kunjukiria koguo na inyui itura riri ya na msiba kana kaundu ta kau ukanjira ngika miradi ya Kiruga Thuku Foundation tururi ndaya na mikorofia ndiaga matiria ngamarehera makagayana riu andu acio mathire borithi makira borithi mundu uyu ri ni aracogotha muhecimu ikaraga haha twenda mutukanirie mundu ucio maumaga borithi thaithano na nuthu koguo ri ngamacokeria ngatho muno koguo riu nguga miario iyo ri ni niyo eratuma mauta macio mambe ni ugwati hari nie no ingirithie ngero no niyo ti uru muno itatu no ingirithie andu itu ngero koguo uga atiriri ni ndambire na njokerie management ya Royal Media ngatho muno tondu ria ndatumire management ngimera haha hari hemere tano kawega magituma reporters makijuria reporter ngimera mundu ucio rugire oguo ri either atwaro iro cio borithi kana withdraw miario iyo ndana withdraw nuko uguo mu ndatwara furuira nuko uguo muthiri wakiri akwa mamwandikira riu officially mamuhe mathaa 48 ati riu twakwira kiwatho usubstantiate miario iyo na niwirite mu client witu uru muno katucemani igoti na igoti ri tiana ndiraigua dini ati amadaiwa makirugaruga ri igoti nduthiaga tondu nyararite mundu kana ni undu tocio uthiaga kuga jaji mundu araugire ati thariko ya witima ri ni ndabanga ati ni ndonagiriria njira andu makahurwo cia nginya ciana na atumia ni jaji mundu uyu ri ni ndenda uira ucio awigirira ha mbere yaku na tondu ndarire kunjigirira kigenyo jaji ri ni ganirio nero ni ndagacoe kwaria uhoro wakwa tondu shuari ni kanitha witu ni he kanitha witu wathwani ni injakithagia ni ciamani ate waki wathwani tweka Thanksgiving yakwa ya keri ndathuro ya keri ri mbeca icio twambirie kanitha ucio naguo gicoka ngithia hau na ageni riu tutietie rita rimwe ndenda gutwara arata akwa hau tumirikie ni bishop uri ho thaa ici nio mari anene itu a youth diocese-ini iyo bishop uri rari ho niwe waheire ugiriki nginya wakiria kanitha ucio tharikio yekika ni nderite bishop witu atiriri nderirwo hathara iyo na ndikitu ndu waki nderirwo hathara iyo theke kanitha-ini ucio tuni ndi mwangirikana ndaiguire ruo runene muno riu koguo aborugame uguo mundu gwitwo mweshimwe Kiruga wa Thuku wa kuma kuria gwitagwo Singa niwe twinake na ndakiri wika ona twina muthuri ungi gwitwo Joshua Mwangi muthuri Gaturi Muranga Kiharu kwerwo atia. Thank you my brother Jona na unjitikiria ngegeithia muthikiriria witu hwaini wa umuthi ona uguo ndirigite mitambo-ini no no ni tugicemanagia nao kuria TV-ini ria tugithi gucira mere matata ma bururi hwaini wa umuthi no magegania niguo wa mbere
ndirekora studio ngikwo interview ni muthuri Mokurino no ro ri athire wega uguo ngiandika ibuku riakwa rĩa thabarĩ ya ũteti nĩ ngandĩka mũthenya wa ũmũthĩ na ngeithania mũno kũrĩa gwitũ Mũrang'a na makĩria kũrĩa njiarĩirwo Gaturi nĩ wodi ya itũra-inĩ rĩa mbunge rĩa Kĩharũ na nĩndathikĩrĩria mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Kĩroga na nĩageria gũgĩciranga na no wega mũndũ gwĩtetera mwena ũrĩa arĩ na no ũngĩũria Wanjikũ na makĩria mũno ũratũthikĩrĩria mĩario ĩyo arĩa aingĩ ete magũkararania nayo tondũ ng'aragu ĩrĩa ĩ matũũra-inĩ nĩ nene mũno ona ũngĩingĩra ngari woe barabara ĩno twagĩakĩirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ya Thika Road ũthiĩ ũnyitithanie na ĩrĩa tũrakĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩrĩa ya kuma Keno gũthiĩ Marua kana ũkĩgeria mwena wa Mũrang'a ũthiĩ ũguo ũthiĩte ona ũngĩthiĩ ũingĩrĩre Makuta na ũgereire Mwea ũrorete ya Embu ona ũkĩgeria ĩno ĩngĩ ya Naikuru kĩrĩa ũgũcemania nakĩo ona ũngĩgeria ĩno ĩngĩ ya gũthima ĩno ya Kajiado Magadi kĩrĩa ũgũcemania nakĩo nĩ mĩgũnda mĩũmũ irio nĩ iromeire mũgũnda na cikiumagĩra mĩgũnda nĩ atĩ Wanjikũ nĩ agũthiĩte akarĩma Wanjikũ nĩ akũgũrĩte mbegũ Wanjikũ nĩ agwĩkĩrĩte thumu na Ngai nĩ akũmurĩirie mbura no harĩa mbembe ciomĩra rĩ nĩ harĩa arĩa me thirikari-inĩ makwagĩirwo gũkorwo maikĩte matua mega makũthaitĩra Wanjikũ atĩ rĩrĩa maĩ maya maraurio nĩ mbura thikũ ici iraura tutikũrekereria mothe maikũrũke iria-inĩ nĩ tũkũmatega nĩgetha Wanjikũ akamahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa gũkara rĩu mbembe nĩ ciakĩũma na tũgĩthoma mwarimũ ũrĩa wathomithagia business harĩa primary nĩ anjĩrĩirie ũhoro wa basic needs na harĩ ithatũ tano kaere no atĩ rĩu thimũ nĩ ĩtuĩkĩte part of the basic need ngari motoka ona kũhikania nĩ gũtuĩkĩte nĩ part ya basic need ũngĩrora iria twathomithagio tweragwo ya mbere nĩ food icio nĩ irio shelter iyo nĩ nyũmba na clothing icio nĩ nguo atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ararĩa irio na hana ha gũkoma na ena nguo rĩu ũcio no atũre tũũria atĩrĩrĩ tondũ bũrũri wa Kenya rĩu thaa ici kinya mohoro-inĩ manyu wathikĩrĩria ũraigua ng'aragu North Eastern kũrĩa kũngĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩ tarĩu niĩ ndarĩ wa UDA na nĩ moria Kĩrũga kana kĩama kĩa UDA nĩ kĩhĩtĩirie niĩ kĩama kĩa UDA kĩhĩtĩirie na arĩa me thĩinĩ wakĩo makahĩtĩria tondũ rĩrĩa twathiũrũrũkire nao kĩrĩma twathire nyamũ ciĩtagwo economic forums na maũndũ marĩa Wanjikũ agwetire gũtirĩ ona kamwe ona gatata gekĩtwo manifesto ya Wanjikũ wa kĩrĩma yambĩrĩirio nĩ kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return na makĩrwo nĩ makaheo guaranteed minimum returns ya kahũa ya macani ya iria kĩndũ kĩu kĩngĩ Wanjikũ augaga nĩ maĩ ma kũnyua arĩa matakinyĩirwo na ma kũrĩma kĩu kĩngĩ augaga nĩ atĩ mĩradi ĩrĩa kwambĩrĩirio ya barabara cia mau na iria ingĩ nĩ ikarĩka reke tũtigane na ĩno ya mĩradi ĩrĩa kwambĩrĩirio tũke ici igĩrĩ cieranĩirwo tondũ nĩ ciekĩrwo thĩinĩ wa manifesto ya kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ twaugire nĩ tũgwaka dam nyingĩ mũno na even the household dams kana water pans dionete ciakĩtwo tondũ kona irakĩtwo mbembe itinoma rĩu ta njĩra tũcoke harĩa ngũkũhete ũhoro wa indo iria ithatũ basic needs niĩ ngĩũka na ndauma Gaturi ũmũthĩ rĩ ona ũkĩhũra thimũ nĩ ngwĩria nyuma Gaturi rĩ ndinacemania na mũndũ wĩ njaga ona hangĩkorwo hauma na mũndũ wĩna thĩna wa meciria angĩonekire ta kũrutaga nguo andũ mateng'eraga ihenya kũmũhumbĩra na kinya na cuka ũguo kwĩhumba no tuge ti thĩna mũnene Kenya tondũ na mũndũ gacati karĩa na kwagĩkorwo nĩ araigua tiko karĩa angĩenda gwĩkĩra rĩ at least ndarĩ njaga andũ aingĩ thaa ici maratũraria nao me nyũmba harĩa mũndũ akomaga ona angĩkorwo hau arakoma ti harĩa angĩenda rĩ mũndũ no ende kanyũmba kegega at least handũ no andũ aingĩ tũrarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ mena ng'aragu ya nda na angĩkorwo ndĩkinyĩte in the next few days kũringana na mĩgũnda kũhana ng'aragu nĩ ĩtangathĩte tondũ igetha rĩngĩ tarĩu tũngĩtua ũhoro wa Mũrang'a Kĩambu Nyĩrĩ igetha no anga tũkarĩo na mweri wa kanana
ndikana twanyitana hau uguo niguo uguo wi thirikari ri angikorwo mbeca iria ukwonete ni cia kuhingia bata wa Wanjiku ri ukwagiriirwo kumakira nyumba kana ukwagiriirwo kwamba kumahe maĩ ma kurima haha irio versus shelter tondu andu acio matigũkomaga nja rĩ ũkwagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩkĩ kiuma gĩa bata nĩkĩ kiuma kĩa bata kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na mohoro tũrendetwo atĩ Kenya ingĩ namba nene marakomete nja aca no nĩ tũkoretwo tũkĩrwo mohoro-inĩ mĩaka mĩingĩ atĩ Kenya guoka ũhoro wa kĩangazi nĩ marakua nĩ ng'aragu na mahiũ maitũ nĩ marakua tarĩu ũngĩthi Mũrang'a rĩ hena nyũmba irakwo harĩa Makenji na nĩ wega nĩ irakwo hena nyũmba cirongereirie gwakwo kũrĩa Mũrang'a town he kũrĩa Kangima he harĩa Makũyũ ũngĩnyitithania project icio ciothe rĩ tuge nĩ cia bilioni 5 ũkeyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna meciria marorereirie gũteithia Wanjiku rĩ ũngĩoire bilioni icio 5 tondũ ikiuma ho ũthiĩ ũkambĩrĩria gwaka nyũmba irorete igũrũ ĩ kana ũngĩambire kũhe andũ maĩ ma kũrĩma within region iyo mambe mahũne ũngĩthi Nyeri rĩ uthi wekore irakwo Karatina ira cie Nyeri town icio ciothe ri muikari wa Nyeri u muingi ri niki abataire makiria niki akubatarite nie ngona thirikari ino ni thirikari igarũranĩtie mabataro mayo ni ta mundu warehwo mucara umuthi wothe aria mandathi acoka rucio kuga tweterere ucio ungi wakarigwo mibango ya thirikari ino ya wakeri ng'aragu yo yokari nĩ rita rĩa mbere yatukora twina devolution miaka 13 gutire county ya Kirima itahetwo on the minimum bilioni 120 kahinda-inĩ kau ka miaka 13 even assuming 50% ya mbeca icio ciathire kũrĩha mĩcara ũguo nĩ tũkoretwo within county cia Kirima ũngĩthi kwanyu wa Kiambu wa Nyeri wa Mũrang'a wa Kirinyaga wa Nyandarua kou kwanyu nĩ gũkĩte makĩria ma ciringi bilioni 60 specifically ciagĩirwo gũkorwo igĩthi ũthii-inĩ wa nambere rĩu werĩ wĩ hau ũhurũkĩte ũgĩtũthikĩrĩria rĩ ũngĩrwo worete kĩndũ kĩrĩa wonete na devolution rĩ no wonanie kĩmwe tũtanamba kwĩra andũ a North Eastern matiĩbangĩte matiĩkĩte andũ a North mũikari wa North Eastern agiagwo nĩ bara agiagwo nĩ maĩ agiagwo nĩ thukuru icio tũrakiuga matirĩ maroka gũthomera gwitũ ithuĩ rĩ 2013 rĩ tũgĩũka devolution rĩ twagiagwo nĩkĩ twagiagwo tondũ tũtiarĩ na maĩ ma kũrĩma na thoko ya indo citũ kũrĩ gavana ũiguĩte manyitanĩte makauga budget itũ ya mwaka ũyũ tũkwamba kũhe miradi ira igũkũ ya irrigation tũgũtega maĩ andũ aitũ matikanakuo kĩmera gĩkĩ kĩngĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ũguo tanjĩkĩria nyitithania na gaka nĩgetha na my brother nake agĩcangĩre county ya Naroko nĩ yanengerirwo kũrĩa gwĩtagwo Mara Masai Mara county kũnengerwo rũnyanjara rwa nyamũ rwa Mara nĩ kuga thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga own source revenue ya county ĩyo nĩ yongererekana makĩria ma bilioni ta 2 mbeca iria ciothe irogotagwo Mara rĩu ciathiĩ gĩkabu-inĩ kĩa county ĩyo county ya Kajiado nĩ ĩrĩgĩte kũnengerwo Amboseli a national reserve yanengerwo county ya Kajiado kĩrĩa yeka o kuga nĩ mamanengera nĩ makĩria ma 1.8 billion cianengera no on top ya kĩrĩa marogotaga Nyandarua rĩ ĩna game reserve Nyandarua county rũnyanjara rũrũ rwa Aberdare rĩ rũhutĩtie Nyandarua county rũkahutia Laikipia Mũrang'a Kiambu ona Nyeri ũngĩthi Meru rĩ kwĩna Meru National Park Mount Kenya rĩ ĩhutĩtie county ya Laikipia kahutia Nyeri kahutia Kirinyaga kahutia Tharaka Nithi Meru Embu senators aitũ rĩ nĩ mathiĩte magateta na ithuĩ tũkũnengerwo nyanjara ici tondũ arĩa angĩ nĩ makĩnengerwo ona tũgĩtigana na nyanjara maĩ rĩ marĩa marauma Mount Kenya makendio Nairobi rĩ nĩ makiuga matigũtũnengera nyanjara ĩ nĩ matũnengerete magĩtũrĩhe ona okorwo nĩ thumuni per liter thumuni nĩgetha nacio county citũ rĩ cikĩgĩa na wandandũku kana no siasa nacio tũrahũra cia 2027 ũnjĩtĩkĩrie ndĩkie na gaka nĩ woria kana nĩ kĩama kĩhĩtĩirie mũndũ
in as much na no ujitikirie juga ati kiama gitihiteirie mundu kiama kia UDA gitihiteirie mundu tondu na andu aria thaa ici marauga ni kiama kingi DCP kana kiria kingi mari othe ini wa kiama kia UDA matiri maretekera kuma uguo marauga ni kiuru mari othe ini uguo kiama no iko gitai na thina ni andu matuhiteirie mubunge wa kiharo kuria nyumite ndinyorori mitambo-ini kundu guothe uria arutite wira kuria kiharo ka transform athuritwo na kiama kiriko kia UDA uguo o kiama-ini kiu ni kuonekirio murateithia andu uguo ona tutige muikari wa Singa gweciria no atwire kana ni umateithitie uguo even going muikari wa Singa ona tugithi haria 2027 muikari wa Kirima ni agirirwa korwa kimenya ati tikiama kirutaga wira ni andu marutaga wira Mwai wa Kibaki ona tutiririkanaga athuritwo na kiama kiriku no ni turirikanaga wira uria aturutire Uhuru wa Kenyatta ona tutiraririkana athuritwo na kiama kiriku no ni tukuririkana barabara cia mau ni ambiriirie William Ruto ona ngutia kuririkana na kiama kiriku kiria turaririkana ni ati ni arokire atuthogothaniria githomo kia university ni arokire atuthogothaniria SHA na twarie uhoro wa ma tariu SHA mekagirira kuga ati registered andu million 27 magekirira kuga ati mundu athi thibitari ni athondekwo. That's not the issue. Aria na thibitari cirathondekana no mbeca icio itiracokio thibitari uguo me haria o gukenia waje kugaragura nyamu cietagwo optics ati kuoneketa kurarutwo wira no gutire na kiama giki kia nyumba na kiruga wa thuku kiraugire ni gacemania na huraniri 12,000 guku State House. The funniest thing ni ati andu amwe kinya gwitu ona marari kuo ona matire marota marugamite no ni marihirwo matuike aspirant nigetha bisa bohorere azona ni kuri tumudu ndonire kiruga na tutira nigetha riri kiria makuroraga ri mukuri bwana Kaloi Pole ni nyamu icio ndirakura cietagwo optics marenda moke mahure kibisa kinene nigetha mundu mauge kiama giki kirio kuo no te ngutio na gutubangira 2027 thaa ici mureka atia kiharo kihaha kiratira kigano kiretwo Talanta Uhuru wa Kenyatta ti William Ruto woka nakio kiharo kiu gikwambiriirie hindi ya Uhuru wa Kenyatta to ni kioneki kia bururi towards ku host miteka cia Africa cia gitaro kia Africa 2027 no gigiakwo ri uyu uraka thaa ici oka akiruta budget ira gikuhetwo gia gitwarwo iria ratwira ni bilioni 44 no warora mabuku-ini ukona tondu ni roni ni tugokinyana tukuriha makiria ma bilioni 100 no na ni tutue tutikariha 100 twoe bilioni 44 wena thimu hau thaa ici andu maratwirorera ri kuria Ngeretha ri ni kwina mithako irathakwo thaa ici kiharo kimwe ri ni kia Manchester City gitagwo Etihad igira thimu-ini ngugu kiakitwo na mbeca cigana 18 billion kiharo kia Etihad giki ni gikinyite refu yo ya Etihad ngiri kia migunda-ini no swali ni kanyinya nyinyi tugitikiria atiriri ithue bururi wa Kenya haria turi thaa ici tungiurio twina umu wa riera twina umu wa muhuko twina umu wa kinya githomo twina umu wa rigitani tumite kundu guothe na ndiraiguire mauga ati ikamagwire ri njoku na ni sawa no nguria muikari wa Kirima telephone wa muthi iyo ri njoku ri mwicua ina mukamo ndigakone ndegwa na wakeri ri ona ngikorwo ina mukamo ri andu aria marakama ri mwina mane gukama marakama kana ni kuoga maroga tondu korwo ni gukama marakama ri ni tungirariona kana reka minjukira mundu no ri ni ungijuria kuoga maroga na nikio rona ono kuiba maraiba ono gukena marakena makiuga ni kwega tondu ni ogu ni ahunu tutirenda thirikari ya kuoguo turenda thirikari ya gukamwa mundu wothe akinyirwo ni iria na aria maroga matige guka kuonithia Wanjiku kwagirire ria kuonga urionagira makai-ini na kana gagicuna miromo tumihuyu tondu githungigaya atiri mwecimu akiruga ni gukama murakama kana ni kuonga riu ri mundu no ario ria kwenda kuri andu macambagia hakuhi acambie muciari wake no gutigukiurio
to no nginya ukitikire no nginya mundu akakanyitwo uria handa kwa mundu gicambe nginya mutumia wake gikukiwa kwa mundu gicambe nginya muka no riu issue ni atiriri andu aitu no nginya metikire we must be strategic na unaitani ngira point ya strategic nyabe tu atiriri taru noi uhoro wa drought na kumari iwe ko a national phenomenon na tariu tiena andu matarenda gwitikia rito ndu andu maikoragwo heka wirano wako ikoragwo kuo no gatigukiurio deputy president ni akoretwo agishia committee ya drought mitigation a very high level ya kuitana na ngaragu ikoretwo wabici-inĩ yake na nĩ acemanĩtie na development partners aitũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũndũ ũcio nĩ acemanĩtie na Red Cross nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũndũ ũcio koguo andũ arĩa raigua makiuga atĩ gũtirĩ thirikari ĩkĩte kũhũrana na ũndũ ũcio rĩ matirera andũ ũhoro wa ma in fact thirikari nĩ setete aside like 6 billion tondu ucio nuona riu ni undu no must weke ati na ni cyo kuigwa riu kiona ko na gukuri mutigikwite no mweciwa kiruga bilioni 3 ciari ku December riu ni 4.1 ni 4 no December niguo kwa na 6 million na 6 billion the money is still there na ni cio irakigura dawa ikagura mai na maruta macio so the government ikiri on top of that na taru gilikana tairari deputy president ni aracemania na atongoria ciana ku rugongo no riu taru Joshua ni mundu mwega muno ni ayonire mwatwikira poster nake ndaigwa dake na muno tondu you know he's a super guy no rimwe nake ri ni acema one karoho karia igakabara no ndagukiurio riu ngwenda gukiuga atiriri ni ndagutarira haha na ni ucio niguo ndiraruta taru ndakwira gwitu ri kule uthaya ri deja kwa tendra ki apply kuruga mabunge ndiraruga matashia manu wa UDA na sub county wa uthaya branch ndakwira rucio ati mundu othe urenda kuruga magiti o giothe kithini wa polling centers to twina repeat elections tureka nyo turacemania na rucio moke mathomithio uria makwa apply na uria magakoma magigithurana gitoro githoro gitu ni digital andu aya 20 kuma gituo ri ntakuga thini wa uthaya ntuko na officials ya kama kia UDA girigiri mwenaitwo cigana twinaitwo igana ria inya okay nita girigiri andu aya girigiri ri turuwe igwa ni ngikwira ati no ndo ko dis chairman wa branch yo thaya ri kugituika ni ndatwika branch chairman andu acio girigiri iyo ni jeshi tu ya ku identify challenges ile kule ground because as leaders wira witu na bemwe ni ku address challenges ile inake inado adu ya mura ha ndaigo mukimera tu mundu marokete gukuri of course our constitutions allows everyone oraigwa no ere kwe offer utongoria ri ageka atia ake offer nuko gwenda kugatiriri ni hari ndu mwegoto githomithia andu aitu na fortunately ni andu ndirona andu mabiti uthi manyitite muno thirikari atwaheire kura citu ni thirikari ya William Samoei Ruto uri uraiguire muheshimiwa Lee Kinyanjui minister witu wa Iganda akira andu na ha mathiko-ini manyina wa Jamurikire na ne pole muno kwi muheshimiwa Jamurikire na family yao ri ati mumenye president wa Kenya ndathuragwo no andu aria mathikagiriria Inoro kana aria mathikagiriria cece ningi cia Gikuyu athuragwo ni bururi mugi ona gukuruge no twaragia ri president Ruto ali no nyitani ni aranyitwo baro ni andu aingi muno gukigo ni atiriri thaici kure no andu agitero gitu maikeirie president William Ruto na thirikari yake ri no nginya twambe tumeikarie no nginya tutige ni a benefit ya andu aitu na niye kwa ujugaga nginyiriirie thi ni mara benefit kana kugo kinyiria of course they are tondu mundu utagia gwake kure gwitu thaya ri niti kana ndoka haha ngakwirira ndakarite mutongoria umwe wa kuu gwitu othaya mutongoria umwe wa tene augaga ati ni ndauga thibitari ndigoke ndauga thibitari niretwo there akanindeta thibitari there but my point is this juguna ni ndika ni rwamenya ruo mundu akorwo na ruo mwena karwimbo murwaru akomete thibitari hau ni aheo rutha akanina mweri ujikana iri adite ni ndu wa besha riu ni ndauga atiriri
muthuri Mugathi Moi wa Kibaki ndatureheire tondu thibitari yari very notorious ndwiri yari branch ni ya Kenyatta yari very notorious no horo wa kudetain ya rwaru uria Kenyatta mamenyerete riu nai ndahurana no horo ucio muno riu ikyo ndera wontere uga thibitari ni thero but I maintain no ni ndaka campaign ni muno thibitari wetike independent. President William Ruto ri arokara tutia thibitari yo independent. President Ruto ri ugiuka hau Uthaya hena kiharo kia Mwai Kibaki Uthaya Stadium kirathi na mbere gwakwo uyu gwitu Uthaya ri hena thoko irakwo ito rure tweraga andu ni ndimo member wa neki tuga turenda kurehe bottom up economic model riu thoko Uthaya ni irakwo Shinga ni kurakwo thoko kurugo gwitwo Mahiga Ndunyu ni kurakwo thoko na ni president no togoreti hari wira ucio Ruringu president yara twashwire miradi yo rethera kwa mete no nginya kuri gikatia ikirika ndakwira gwakwa ri twina muradi witagwo Acangashisha muradi ucio ri ni thwe rutrende twibanga muradi ucio ni miaka 70 utari wathurano koguo ri no nginya weruhio nigetha ko kwi mistake cio kirikigiria andu manyue mai wega kana andu maheo mai makulima wega ri ni ndirugo gutondera giti gutigite ndenda kia muradi ucio no muradi ucio andu mathie tumete maikare thi meruhie kamiti no jeru ri indete na togurito nie MP witu na andu acia ngiri tumenye niki kira ya fatrania gwikwo kimuraka kiriria maharathi ha kama nda ko distract nigetha tumenye ni atia gwikwo niki giftigairie president yari gutufadi muradi ucio nigetha mai makinyire ki andu micii farafara icio ndakwira haha ri they are very crucial to our people duri ni wajira my brother need dige kwa baweka campaign ya maendeleo ndidege gihuria mithurugo ku farafara giugaga gas slogan citare na kundu ire naku nie point yakwa ni atiriri I'm reasoning with my people ni fortunately toni hete andu gitio muno na tuigwa na andu muno ri ni mathikagiriria na ndimeraga atiriri kituthikaniririe Jogona Karwebo my brother uyu wa Murang'a kituthikaniririe uria Kibaki ugaga thikirie point ya mundu ucio ngi na kiathikiriria aku ora ndo akuiguanira ri hatire thina no gwire Uthaya Kanjura wa mwisho hindi ya Makanjura athuri tuna kiama kia chama cha mwananchi na Kibaki Mwai wa Kibaki Ngai aturie memory yake ndikanathire ndungiguire gita mundu gakonia kuda gutume muthigani wa ruriri na ciugo ta icio mundu ucio gutiri handu ahuri Kibaki augire ugu niguo andu mauga I'll work with him so even now na Joshua ni akaga muno kugweta ugwa gweta haha uhoro wa andu mangirutira andu wira taru kuria Uthaya gwitu atiriri tareke jurie kiruga o turi o hauri ugikorwo utari wa UDA ri kana ukorwo nduri wa kiama kiu ri maendeleo ni mangikinyite Shinga riu problem ile roka nemwe Karwebo kana ngo itari wa kiama kiu kana mundu uri ura receive maendeleo ni uria ura support thirikari kana maendeleo magirire gutukinyira ithuothe kana magirire gutukinyira ithuothe irrespective ya mwena uria we uri maendeleo ri duitita manati takidu atikana ta ng'ombe uria ngikiuma na njira uwe uke itembete uke gwaku maendeleo ri ni kupushagwo ni atongoria but now the kind of campaigning na leadership turona iruiria na nikyo ni amaitu twaregana nayo ri nino ya guka ni twanire gigatiba ri president ntakumunegera cibia ikumbe mwa muthura toni ku indo ire no riu ri hagoka kaundu ati mundu mwana ire cabi ya ikumbe ni wamwe muroka mugatwira hindu kaiturume mundu uyu itumwira ndagathuru no you see kugo murauga handu hatwabe twaririe kendekie ati handu hatwabe twaririe uri andu itu makureho maendeleo ri ile mwana tukarumane tukiraga andu ni one term tukimeta kasongo tukimeta gatakataka icio ni ngauga atiriri hakwa Njuguna kegori kinige thokote kunjuria ngauga atiriri
ni handu hakwa baguthi gwitana marito amacio ri I want to engage ni engage ginya our president like you wagukirwo ni munata wakwa it's true deputy president munata wakwa it's true ni tarutha ici kindi mwene kamutu kamwe ndirageria kuga ni tondithia kumaruma thia kama approach horerete na kumena kiria ndirenda na kiria ndwakwa kwa marabatara ri riria president arokite kuhingura nyumba iria atwithie waka ya kanitha haria karikire ni rasti agithiuruka macukuru-ini through Gathuku Foundation ri ndakorire kana karu na gakarengwo kuguru kaharia kihuri ngikaiguira tha nyingi muno ni ndi a very special place for children mundu witu Njuguna riu kana kauri nui riu kinya kigeranio ni anene ya githomo twahoire tukimahoya ihoya gathige kire kigeranio thibitari gakikwashuka akioneka riu kuguru kwarengirwo jams imwe ni ciarugire iyo kamahuri riu nyingiro mahuri ikabe ikuruka kuguru guku kugie gutare kurenge riu tukire na arata akwa ta murutho rata wa gwitagwo Ndung'u tugetha madagitari itia tondu riu hana murimu riri technology itu guku twitikiragia horo wa mari ndiru ngikinyite andu tariku na nwi mwana ari thona kono waku ndungenda kumuna hau akiria thina tuona madagitari itia twitio nwira wa gucanga ndakwira higo president yokaga gwakwa mena deputy mokire njukana kana kaukukanireo ngimera ni munene anene yakwa ni ndimurutagira wira utuko na muthenya niguo handu hakundiha ni ndi haina kundeithiria mwana uyu riu kana kau thaici kedekie botigereke tutige kuingira muno ndeto-ini cia kana kau ni tondu mucara wa utungata kuri muingiri nduhanitio na kana kau ucio ni uhoro wa wendi wa no riu ngwenda gukuria atiriri riu ngwenda gukuria epo tuthio kahora epo ni ngwenda gonyite etikira tu ndakwira atiriri mbeca cia muingi cia igoti itira handu cietanitio no teithio wa president nitakuga atiriri ati hena mutumia wina ndai ni ateithio ohoke icio cio kwaragiriria nie point ya kwenda munyitithia atiriri ati ona kaundu kanini kajibatara thiini wa itura ri ona jikone Joshua toyo utire kundu agiuka atiriri wa itura ria kwari no ajikoro njukira ngaroka kwa Joshua kumuruma positive energy Njuguna ari na nini onidira kumutuma wira ona inyuiri let us learn to calculate positive energy tondu mundu ria othia akiruma na gari ona ukuru tari muona botige bwana Njuguna tondu no ndagithikiriria hanini ri tondu turaria na president ira turaririria horo wake ni oire kirikaniro akihita nakio na kira gitumaga kirikaniro kioyo ni ntakuga ati besides katiba ya bururi ni ukwenda principles cia kirikaniro igutongoria mwathani uragia mbura kwa mundu uria umwitikitie na kwa murogi that is right gutingitwika ati nigetha itura ria kuriteithike kana nigetha kana gaku karihirwo biru ni president ya sere kwanyu na tondu tutikimwe ithuothe anyway na president ti ngai ati no nginyo worship nigetha maendeleo mahanike gwaku in fact maendeleo ni right ya Mukenya na nikio kinya uhoro wa githomo wikritwo ni right ya mwana ku access basic education free ni right ya Mukenya guthi thibitari akore ndagitari murihe wega na akore ndawa kaundu gaka gakuga ati thibitari ni miako ati tondu mwaka uria wakirwo ni Mwai wa Kibaki wambiririo hari Othaya ni wanengeranwo kuri ikaria Nyeri ati ni tware hugima wa mwiri kiuria ni atiriri muikari wa Nyeri aingira thibitari oyo Othaya ri ni arakora ndawa ni arakora wega muno biru iri araheo ri eno hoti wa kuriha kiu nikio tungithima nakio namba 2 no nginya mundu athii Othaya rifaro nigetha thondekwo uria wi mukurwa-ini ri ario ni yego ri athi hau ni arakora urigitani no nginya president ya sera itura nigetha maendeleo moke na utire mundu ukugite no nginya se miaka 5 ni matuko ngiri na magana manana na ndakira wega akuheana na ndinacokia onjitikirie na ningirikie na nikaria kuga na bwana Kiruga no nguririkania ati tondu turakirwo na wewe guku mwaka wa between 2017 na 2022 wale wa group yetagwo Tanga na Uhuru wa Kenyatta ageririe guthaitha kirima hei kahinda ndute wira Kiruga thukunu we ari murengo wa gutongoria kwira andu tumeyo tigathikiriria tutire agarami riu tha ici no aratwira ati
Horera. Riu ndukahane andu acio marauga ati ni ndari tharikaini. Ukiuga undu wakwa ukaigirira uira haha. Tungicoka internet-ini ri. Murengo uria we wari. Ni watangataga no guo ndinginya umuthi. Na maugire matire garami niho muthuri uyu. Na no ugire ogu. No. Bwana Kiruga tutige kura. Tikira tu. Twerirwo turekererie Uhuru wa Kenyatta tuthaithaga he ithayo ndute wira. Twamunegeneire miaka 5 no ndokire kwigwatia ati ni muranegeneire nikio itanaruta wira kinya tukinegenaga ni atuheire barabara yake no guthi marwa kinya tukinegenaga barabara citu cia maumagwa citire aciekira kinya tukinegenaga ciana citu no ciathomaga riu gwakinya haha ati tondu andu ni maranegena ciana cia uiti guthoma ri ati tondu ni turanegena barabara cia nyuti gwakwo ri ni thirikari ri ihana uguo na unjitikirie Bwana Kiruga ngwire atiri thoko ni njega ni irakwo no thoko ri ti mahiga it's not thimiti na higa thoko etuikaga thoko tondu hena urio urendia kiria kirendio na muguri ona ko ni menderie rungu wa muti hakorwo hena kiria kirendio na muguri na mwendia iyo ni thoko riu ni twakanya mucia mahiga cia ngorofa 5 na gutire mwendia tondu ndai na capital ni mumuhinyire na magoti gutire na gia kwendia tondu iria ciuma migunda tungiendia ni ciomire tondu gutire mai ma kulima na gutire na muguri tondu nakiro ngioka kugura ri no ucio mukuithire mirigo ya magoti no kinya tucoke baranginyo tutige gwika maundu ma optic niguria maundu ma maitho maundu ma maitho tuthi deeper kuga githomo taru kuga muciana cie thukuru ri tikuga na irathoma aria na ciana iria cie grade 10 ikwire for 3 weeks maraikarire thukuru kinya arimu matoi magiriirwo guthomithia ki tondu mafuku kinya maria ma guideline ma arutani matirakinyite thukuru arimu maretagia soft copy group ine cia WhatsApp cia arimu me hauna no makwandikire makwiraga uria wona ria home science ri ndagituikirie mwarimu ageria ku print nigetha group ine icio tondu ngire mwarimu ageria guthomithia tura waste ciana niki na twaugwa ithi thukuru kinyite na uniform ata tutagothia ciana itagwithia thukuru gucera na ikubataraga ithi thukuru mafuku ri Uhuru wa Kenyatta 2018 ri mafuku mayurite thukuru rutoka gimetia kana gitwara ku reke tu alekie tikira tu na grade 10 tikira tu mwecimu kuma grade 1 yambiriria ri ciana ici itire ciakaitire mafuku igethi grade 2 grade 3 grade 4 grade 6 ciakinya grade 10 grade 7 ri ciakorerwo ni president Uhuru William Ruto atithomithia grade 10 grade 8 igethi 10 ikiuma 9 10 ri ciakora gutire mafuku suari niguo turoria atiriri mubango wiha na unjitikirie ngwire budget ya githomo na makinya na no wega Bwana Kiruga wa semani na roci mukona o thirikari-ini umere ithu tunegenaga na tukaheana solution na ningwirire solution ya mbere ya kunina ngaragu yuma mbeca ciretwo housing levy muthi bunge mucicenjie tondu ciokire na thuru watho igotire tige gwetwo housing levy mu bunge ndu muria tware motion ibunge abohorere wauga ni nywe mwina thirikari uguo muri aingi mweshimwa witu ageretie kumwira mutikendie Safaricom muramiendia kia hinya ageretie kumwira mutikendie pipeline na njira mugereire muramiendia kia hinya tondu ni nywe ingiru mwina kinya mwina wa ODM aria marakenda kuhuna ndari muthi mucenjie igoti riri litige oturia gwaka manyumba ria kiria andu ndemu tutige guthi gukoba mbeca ici ni tondu turaruta ri makiria ma bilioni 150 ri ni ithiga kendamu no gukaga haha atiriri ministry ya githomo heagwo makiria ma bilioni 600 riu president arauga ni mongereire mbeca icio no ungithie thukuru he mbeca ici almost 60% ithiaga uhoro-ini wa kusafithia mafuku uguo ni gutongia turatongia ni biacara ya gutongia mapublisher ngoria atiriri haha kienda kindu gitagwo government press ni mioi government press ikoragwo wira kuruta kagatheti karia kaumaga karia mandiko wira na aria mafutu niguo irutaga nikionaga umwe heo wira kaingi ciuma Friday ukona twapostwo congratulations so and so government press ri twagita kumemodernize niki produce makinya mafuku ma thukuru na twegutie cost yo ya guthikuriha publisher budget ya githomo igwe na makiria ma bilioni 200 ndiki kirito hau tunana kaitu me haha National Youth Service ungikira kuni gukora macini ciuma ho hindi ya mugathe Uhuru akomodernizaga the National Youth Service macini cia serehani anake acio ri kuma January kinya December matige ko mathondekete uniform ya ciana iria ikaingira grade 10 na ni tuini cigana
Tokyo ni cigana thukuru itio kaikaneana karasi yao mwana akigira thukuru akanengerwo uniform ya thirikari kae tutaronire uniform cia sifu igithondekerwo ha Kitui cia sifu bururi mugima hinde ya Matiang'i niki kiratugiria twike uguo thaa ici nimo maundu mara turoria atiriri kae rabatara logic iriku riu twagia president wa guthi TikTok ri estedia te TikTok irateithia maitu naki no kinya twambiririe tutige guthaka gwika maundu ni undu wa gukenia maitho na tutige gutua ate no nginya mundu acere kwanyu nigetha maundu mekike to get back to the basic na twambirie gwika maundu tukimenya reke ngwire tutige gwitigira kura 2027 acha mundu agika uria areka amenye gwicira ungi munene ugoka uria tugakora kwa Jehova na ni ukorio hindi yo wahetwo wathanire wekiri atia mutumia uria wahuruka umuthi kana muthuri wahuruka umuthi tondu ni ageire mutino wa barabara atengerio thibitari wakorwo gutire dawa ri thakame moko-ini mau moko-ini mau twana tu twahurwo na tia gas kanitha atumia akuru ma develop mathina ma kuhuhia ri thakame yao moko-ini mau no kinye twambirie gutiki maundu ma bururi serious na bwana Kiruga ujitikirie ngwire Kenya ni nene gukira Singa Kenya ni nene gukira Uthaya angikorwo Singa wenye urahota gukinyira president tumathina tunini tu hau tugateithio kuri andu ange matarakinyira president na Kenya ina ward 450 ona president angikiuga arithiaga ward imwe gagita na hau hasifu okiandikirwo mathina no athire miaka 5 atari arikia guthiururuka. We must get serious and let our systems work. Atiriri Mheshimiwa Kiruga na ni weka wega muno mundu gwitwa Joshua ni tondu he handu ndaigua wathie na no ho ngwendete tuthie ha atiriri Mheshimiwa Kiruga ndaigua wiga atiriri we ni uthiaga gwi president ni murata waku na deputy wake no murata waku which is fair no tukauga atiriri na hi magakihingia macio ragweta ate marahingio kuria Singa gaikuria atiriri MCA wa gwitu ni Limuru Central Ward ni hahuthiire ati ndoyaine na president tawe ukwenda andu agwitu matikana kinyirwo ni motungata mothi wa na mbere kuno kuthukiririo rakigeria no ne gwe kurunga na ndika ngumwite ni mwagithio ni muthuri to Gabriel Thumbe wa kuria Ndaragwa yakujite ndimugeithie njugi atiriri ndwele mwandu agoma iraga kaundu no makenda gukwanura magetwe matina kaigua niiri ni data ali ginya kule thibitari yotha yanandikire ward ya Singa na ndakimwira atiriri ni ta mundu ina matanya ma okorwo agitongoria itura ri Uthaya ri ta chairman wa UDA ta mujumbe wa ku Uthaya of course no ginya gaiko na wider perspective uwo munauga no njugi atiriri twale kigithono gya 2002 ri ni president ni anyamurire ta chairman wa my kana chairperson wa my MCA mothe thini wa Kenya mara mathutu na kema kia UDA na nikyo kuona ria try na mushamanio wa governing council yake magitu ni dali programu ine andu aria maragia na kwaragia president deputy kukalia chairperson wa kiama secretary general majority leader wa senate majority leader wa National Assembly Mheshimiwa Icung'wa na Lunani on behalf of MCs and one thing during my speech ni dali horo ayo ri ni horo akiduite ward development fund what development fund ilo kaginya kukwanyure muru ushura uga ha kiadekie hari no ndugi controller wa budget na jua ndo ama thikirie kifidi kini maonete undu ucio ri hari advisory aheanire ati ciana kana basari cia kuhe ciana itiage ni kuheanwo ni county government and it was so abrupt na ndo itule matulete mamenyerete ni rokega compliment na neno ya abunge lu ni kulagiri na crisis nyingi muno iyo nayo it's another issue we are addressing and we have requested the president basari yo ishokio kuria okoniri he kana koniri modify wori modify wo you know kaundu gako na kamutaratara ko jugi atiriri ni hakwa ni adijana na ngano ishine ne muratida uko mugitambira guku iguru no ninye ndakurutia haria very basic na nitakuga atiriri tu traffic taru gwakwa kula wodi ya Singa ri tikuga atone ndio ne gothio that Singa ndi mitiganeirie this year our greatest project ni renovation ya ECD East
na niciathire milioni 10 ociethete kuma kwio kuri partnership ya tuko na county government ya Nyeri togoragio ni governor itu Mutai wa akugu ne thirikari ya county raka ti no tini together no ithuĩ ndĩ tũrĩ arrangement tia kũbinga thikĩrĩria ũhoro gwitũ-rĩ na ngacokeria gavana itũ ngatho mũno rĩ gavana kĩrĩa gĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgĩe na partnership ya ũtongoria rĩu tũgũrĩrwo tũkiuga atĩ World Development Fund rĩ MCA nĩ ũrĩkĩraga thĩ na andũ ake makanyitamaini kĩgĩ gwĩkwo so ithuĩ gavana itũ nĩ ta World Development Fund atũhete ũthiaga itũra ũkaria na andũ ugithiuka kunyona challenge ile kuo na niguo cinga tuhotete already thaa ici gwaka darasha 6 ndakora ithumbũrĩte tu na njĩra nene mũno rĩu thaa ici cia kũringa bara kana njũĩ njũĩ rĩu thaa ici rĩ ECD citũ itarĩ handũ hega andũ ta kũrĩa Karuthi no sub location itarĩ na thibitarĩ rĩu nĩ kũhingũra twetereire rĩu gavana tũhe mũthenya wa gũka tũmĩhingũre okone street lighting kuria guothe andu mahuragirwo ngete na maruta macio tuthite twikirite matawa na mwaka ona by 2 months so ko twikirite ku muno okonta kuruta gathanji gutirare ginya kirathi kia ECD turakawira thigire so in short witu ria guthiaga ri the MCA in Nyeri County is very instrumental in the development of the Yabwe area to onoko to implementer. He plays the role of coming, and it is constitutional by the way, ati nwe wa nyo ko bridge between ando aku na thirikari ya county koguo ithu tuthiaga tukoya miradi kule matura tukamitwara kwa county government maka implement as we oversight reke ngorie mheshimiwa Kiruga tondu oiga wega muno kiuria kiria kiuma ho na ndinaigua ta wacokia gikuragia atiriri MCA wa Limuru Central Ward ni ndirahuthira ta muhiano kana hi huthire Gaturi kana matura maria mangĩ kana na Mahiga ngakuria atiriri mheshimiwa Kiruga we ni uyaine na President Ruto na munini wake Kidiki na ni uthiaga ukamera ithuĩ turenda na magoka na mahi magagiuka MCA uri utoyaine kana utathia gwe president tawe ri andu aria arugamiriire matibatie kuona mothima na mbere no ngikiuga uguo tonga mundu utare ngagikuria atiriri wauga ni kurako ndunyu kurio thaya ni kurako ndunyu kurio ciga MCA waku ri tu thirikari atu ni thirikari arage kiro ni tondu no thirikari very good ngagikuria atiriri iyo ya cinga ri thokori irako na kigena kia World Fund ya thirikari atiriri na riu wagicoka wakigiritania Limuru na thoko yo cia kirutana no issue ni atiriri na ni ndiramenya haria nwi he ndahota gukunyita no na ndihota gukunyita nwi he kiria kiragwo gitina mutwe kana mutingo acha nduga atiriri njuguna nduga atiriri njuguna nawe mutongoria ri nani ndaya gutaririo undu uyu na njira huthu muno ri once wathurwo mutongoria ri jute yaku na bemwe problem iria ira affect andu agwa kuri ni guciteithia guciriso kugu bero na yako ganu roka kana nutaroka ri already when you about ni andu aku ku identify na ku address the challenges they have tareke njikire kiuria giki arauga gitiri mutu ina gitiri maguru taikire mutwe reke ndigikire mutu ina ndigikire kugwikira nginya ndwara na mutingo twina housing yes levy irengagwo andu yes igaka manyumba uthaya kwina cio nyumba icio uthaitia mbiririe uthaitia mbiririe ni iria mbiriria eni gwakinya kahinda kau gakwambiriria uguo ni irio ko thaya ni waritie na andu o thaya magakwira challenge yao ni nyumba nigetha ukinyirie president uguo kana ni makwirite ni mai to uguo muri na wamita ke chinga ke changa shisha thitiguo ni waritie na andu ukamenya fiu matiranyua mai ukathondeka changa shisha na nikio uramitetera muno na andu moke hamwe nigetha irute wira githitiguo ni uritia andu othaya kana ni marenda nyumba yuke number 1 number 2 hari nyumba irakwo haria ruringu Nyeri DMM ri ni athiri akiuria andu acio ahau kia mwathi na andu agia kanja na andu haria hagwitwo scooter na kuna makimwira ithui turenda o nyumba kende mucokerie na muthikiririe
thirikari ya Moi wa Kibaki rĩ nĩ arĩ na manifesto-inĩ yayo nĩ arĩ na ũhoro wa housing no yoka nĩ implementation rĩ hatigati ũndũ ũguo ĩgĩcirũwe thirikari manifesto ya President Uhuru rĩ nĩ arĩ na issue ya housing manifesto ya Raila kidogo tu manifesto ya Raila wa muthuri ndarutagwo iguru njundi nĩ gwĩra kaingĩ njũgũ manifesto ya Raila wa Odinga rĩ nĩ arĩ na issue ya housing the only difference that have happened nĩ atĩ issue ya housing ĩkoragwo manifesto-inĩ ya ciama ciothe no itime implementaga rĩ President William Ruto oya he became bold enough to implement manifesto ĩrĩkũ na manifesto dry implement just to implement no ena watho muhitukie ni bunge which is the supreme na ndukae gutuhenia ni urorira keigĩkia no inye murenda atia abekendekie inye murenda atia ona gutiri undu turenda atia kwa bakundeithia ni uria ndirauga ni atiriri tamukania hau kiuria kia muroria ri problem yenu ni ona nyeti mura expect ndimwira murenda kuigua no nani ri Wanjiku wa no issue ni atiri Wanjiku ri na ikyo andu makwendo me family raisi wega muno na manifesto ici cia ciama ri Wanjiku agithurana riria athuraga thirikari ni athurire issue ya housing as one of the things ika implement on thirikari leo kuoguo ri muyoka ati kuria ati Wanjiku ni oritio arakiurio na ni erirwo hindi ya campaign akirwo ithie mungigatuthura nitukamurenga mbeca na tumwakire nyumba tukarehe housing oroko nderu in detail ri housing ino ri tareke nyambe gucokie thutha naguo nguonie na ithuĩ tutikirigitwo muno ri ohoro wa housing ona thirikari ya President Uhuru ni ari nayo na ni yakire nyumba na ndiaciendirie kia hinya tareke ngurikirie yakire iriku ndio na no gitwe ko Nairobi kire na nyumba cia thirikari the previous government bwana njuguna tareke nyambe tujokie memory ya itu na hau hanini Mwai wa Kibaki hĩndĩ mu thirikari nĩ makoganete na Raila Odinga nĩyo nyumba cia mbĩrĩrio kibera ona ti Mwai wa Kibaki wa mbĩrĩria ona Moi nĩ agũtwakĩire Nyayo estate gwoka Kibaki na kiaka kinya sanira ici ciina go California na go California ngwĩcio na cia kibera irio bara cia irio hafara mundu isiri hale ogithi section guciani section 4 na ukora California hau ona cio ciakitwo hindi ya Moi Kibaki na kioko kanyumba Uhuru wa Kenyatta nake no wa kanyumba kinya go ka mukunji borithi no irako cigana kinya hindu ya Uhuru cigana kiria gitari hori president acia giothe ri makaga nyumba matakwikirira Wanjiku igoti ria nyumba ria watho Wanjiku aranegenera riri ati nyumba ici muranjakira tha ici ri muoka kunjikirira igoti kiuria gigoka atiriri hindi ria Moi gwakaga Nyayo estate ri agite gwikira igoti niki hindi ria Kibaki gwakaga nyumba cia kibira ri agite gwikira igoti niki hindi ria Uhuru aka nyumba cia kibira na kinya ukamukunjire agite guciikira igoti niki ici cia twika igoti number 2 tondu nyumba wa miaka mugunda-ini wa muingiri na wahuthira mbeca cia muingiri mugunda ni wa muingi ti waku mbeca ni igoti ria muingi no we ni wacoka wa miendia muico wa gacako gaka ri niha tondu mukihitukia watho bunge ri mutiaugiria ati tugutinia housing levy miaka 5 tuko twarogota bilioni 500 twake nyumba riu ikorere revolving fund ati aria marenderio nio maragura igakwa ingi mwekira watho ati igoti rigutura rirengagwo ucio ngiuko tukauga atiriri niki ungithikeno hau makenji harako nyumba cia thirikari na turacita affordable mundu a private developer uraka nyumba hau Keno 1 bedroom aramiendia 3.5 ino ya thirikari yako na igoti ritu yendio 3.5 ni affordable iriku no tunyitithanitie maundu macio mange mothe ri Wanjiku akubatarite ki kira tukuga mabatara ma Wanjiku agithurana ri ni mahauma na horo wa housing hau no order yumaki Wanjiku ngimuria tha ici ri undu wa mbere angienda ni ugithomo kia mwana wake gitigakorwo na thina wa keri
athi thibitari tondu ndangihota kwiyakira thibitari yake akore ndawa. Wa gatatu akirwo barabara ya kuinuka gwake. Wa kana akorwo na thitima. Order ya mabataro yukitio guo. Riu thirikari ino ri ni ta mundu mwandike ararihwo 50,000 atari arathi kurihira nyumba ciana ri atari arathi kurihira ciana thukuru ri atari arathi kugura ciana irio ri akagura thuti ya 49 guku tauni riu akainuka na thuti ya 49 ati arenda ciana imuhurire ruhi ati ndadi ni weka wega. Priorities ni upside down thirikari nino na niko turauga atiriri tutirarega uhoro wa 2 term na 1 term icio ni uhoro wa siasa no we ngutitie siasa ri ona ni ukiuga ni urakenda 2 term ri urenda 2 term wiki atia ni atia wambiriirie urenda kurikia. Uhuru wa Kenyatta atiga barabara yake no marwa iyo almost 90% complete round about ga guthiururuka marwa maga kamia ketatu kuma haria kagoco guturikia karatina miaka 3 riu macoke mahure mbica mauge nio marakire. Let's get serious. Tutige gukua Wanjiku itakigina tuweka campaign tondu ndagikura ndakiri wa mwena ucio ri ni twaigua Wanjinga walisha Kenya ndi hara tukinyite tugaicoka tugakora ta Wanjinga macokire ati ni tuka tumaheni uguo no nigetha kinya Wanjiku ule hara macinani ateithike hwaini wa umuthiri. Nyi ngwenda kumwira u 2027 abiriria kuoya marking scheme ya tongoria wathurire atongoria 6 wambiririe kumamakira kuma MCA kuma MP uthiete uguo gutikagia ninge mundu guka ehithe ruhu-ini ruria ruroka ekore bunge tondu twatua ati thina no ni kiama na nikio ndenda kurira hau thina ni kiama ati kinya mundu tekitio ndu mumbunge wa kwanyuna ni mwindekitio ndu ati tondu ni oka ruhu-ini ruria rurakirwo acoke bunge yo tukarira miaka ingi 5 tuthi beyond uhoro wa ciama tuthi beyond uhoro wa 2 term na 1 term turore performance na tondu ni twerwo uhoro wa world fund ni twerwo uhoro wa basari ni uhoro wa thoni na ngwiciria agikuwa ara mari kuo 1980 soka na ku mangeri uka makore mugikuwa arite raini aheo basari ngwiciria no watutandike me jamio nyingi muno. Basari ri yokite riki basari yokite iri ya guteithiriria mwana uria mugi umite kuria gutehotete ateithiririo athome arikie no riu twatuire basari ni ta dividend ati mundu wothe umire aheo na ni ukio kuigwa MCA MP aua ni aria othe maraumirie ndiramaheire ni ta dividend. Basari yuma ya kana ko ni kahituku gagwititwa alliance gatira hota guthi thukuru tukagathomithia gakarikia goke gateithia itura riu twamituire tariki tari dividend. Wanjiku angiendire ariho iria wega agie na mbeca cia gwithomithiria mwana ni ingienda ndihwo wega hote kuiga muciari wakwa wega no riu mwana mumugie na githomo mugikagariure ona university tiramenya arathi nako at MOU thigo oka guku barabara mumuhure mumuturie na tia gas guku mukimoragaga ahikania no miaka 35 erwo ni oka no akahena wariwa na ngai tona gutire kindu mumuhinyiririo guo othe mumuongerere magoti ati nigetha kinya miaka 70 mukamuhe 2,000 swali ni ta 2,000 ni cia kumumagaria kihuruke ni wanogera Kenya muno reke twe kuheigire ugithie oya kahova kanini ukahuruke. Let's get serious na ndakwira bururi wa Kenya ohana kirori no marori mane metagwo madai maria makona kibara kinene ni urakiona gikwamite ndoro-ini ya bio nduma-ini niguo Kenya ihana irabatara mundu guka amikwamure kuma ndoro-ini na nie ndarora ri ndikio muno tondu tutikigira mukenya tutigioka gukona president utari mukenya tondu kone kwiro tugire president wa nanja ingiuga tugire Donald Trump okiambia atucokira ini tondu tutire raini-ini turabatara mundu wa kuga na gwika mundu uroka akamwira inyue kinya guku kwanyu mutiguikara analogo ringi ni muguthi digital ona mwarega ni ngumuhoria mukaruga mundu uroka akauga kigeranio gitikuiyo ringi mundu uroka akauga thibitari tiguikara itari na ndawa turonire uniform ciana igithi bona kiruga na gaka tondu no wa conference ni moragia na president dio mwire thukuru mwana to dress twiri kana to mifuto twiri na kafura na twiri marari haga between 30 na 39 na marwaine ma admission ma thukuru ugakora ni mereirwo duka fulani iria maguthi kugura uniform iyo but that has always been there
no, it has always been there. Na tondu ni kiriro kia Wanjiku ri, na tondu nirauga president tutirauga ni problem wikirie titwo thaa ici turende address uria ya mariho tucarie ngiri 35 ri uniform ya tu t-shirt tu na kiri na ni Wanjiku ri uhinyirikite ri twaumirira ha ndiki nigetha bwana kiruga agiuke ngumurekerie na ngerekano eno ground ti guthurira thura mundu no gwitura ri ariho itura riu rigikorwo riari na nguku ciari nyingi riu nguku ici cia thimu cemanio ri igakoraga he ira turari 10 muthite kenda hai imwe nirirwo tuku he magithi muthenya wa gatatu makora ningi ri he turari kenda irai umuthi turi 8 he iyo ingi nirirwo kiroko makabija kurania he twitane mucemanio ri tukimenya nguku citu ri no uraturia mucemanio tambiriirie hindi ya MC ta karibu makorwo moete microphone makikiwa ni gukatinire izire nguku imwe ri ikioneka yukite na irehanite na kiihu cie haria ciukite ikihuranaga hi-fi nguku icio cia conclude no mendagia marahura na hi-fi riu kiria kiruga turona ri ni haria turona murehanite na kiihu kiria kiraturia mukihuranaga hi-fi kiruga ni nguku imwe itu no ni turona mukihurana hi-fi Eo ni a very misleading example na riu ri kengwire keithie mwire horo wa ma tumaundu tu na tugi tu turekirira ri twahukia andu aitu irima tuni njurie kiuria kimwe ni kumaikia irima na njira riku tuo ndiragitarĩria ndureke ngiarie wauga kiuria nikio ngwende twambe ũtarĩrie irima riu ri ni unginjira ndie kwamba gutetera bara icio ikwamite cia ward yakwa twambe hatukira ni horo wa ciucio horo na hi-fi ni I think you will be wasting my time na ni andu agwitu ri kenjarie kwamira Uhuru atigira gwitu paracia gwitu utige gukaha kuhenania ndu uhoro wa gwitu kenjarie Uhuru atiga mwakwamithia ni akwama akaciari katwathito cioka urutoka abura weke ndikenjie point yatiriri that's a valid question. No, let me put across my point. Me, I cannot tell you from his point. Just give me a chance to articulate my point. No ndugakirege kurio kiuria kai bona kiuria bana mujiri shire nyothe githeti ya horo wake na ijoki yake asa nino ni harä barabara ni ikwamire barabara ni hindi ikwamuritwo muno na njugi atiriri every government tell President Kibaki akiritaya ni ageretie muno atige thibitari wotha uri muriku karwimbo ni uyu ugu no ndwarikire thibitari ucio ugiuka hindi ya President Uhuru because of the poor leadership in our area ugithuka bakiria yoria nginya muthia utigite thibitari ucio wambia kugia na maguru thirikari ya President William Ruto na ni nduga atiriri ni ono gijikatia poor leadership yari ya mubunge kana ya president oria mari kuniri doubt aje gweto horo wa mundu no thibitari ni ati athondekirwo thikiriria no there was a very poor horo wa thibitari yo ni ndi wikiruga ri building yo nyene ri iri mwaka guo mwene warugamire hindi ya president uriku riu tiga na wa Kibaki yarugamire hindi ya Kibaki then hindi ya Uhuru ri iroka irarika dide ku ona raisi takide ku no actually buildings no, let me tell you something. A hospital is not buildings. Ona mugime listen. Ona mugime akana hafu buildings. The greatest challenge we had with the hospital ni affiliation ya na Kenyatta na ubiri kokodio mundu raturegeire ni President William Ruto na lutha ishire the president ni aratuongerera besha ingi between 1,500,000,000 and 1 billion hongererwo tawengi hau eto ndo thibitari no igwa ni level C ni level 6 you see so my point is this every president lege thirikari gicenje he miradi yakoragwo agika imwe takorwo wekite ithirite ite igwa ruri
ati omuntu nienda kumenereria nienda utike president Ruto ti mwega kende point yakwa mundu to nienda kuga uguo ri ndiuga ni weri no ndiuga ati nywe no ndira kumena atiriri mundu to nienda guthondeka uguo ri kaidikie point ira ndirenda kuga ri kaukana rugano president Uhuru niwe wakire parapara ya kuma Nairobi guthie Marwa. It's true niwe wambiriirie but to a larger extent ono githie tha ici ni ukora stari contract section ya Karatina ni ndirarekirio ni thirikari yake ikuo. Ni point yakwa ni atiriri mugala muwe na haki umpe thirikari eno na ni kegwire ni ona thirikari eno ugathirikari eno ni ona thirikari iguru ni yoi ni I love development more than any other thing na kwa ndenda kuga atiriri ni toni ndi kiguoya haria hothe okonta kuria gwitu kaundu karia gothe thirikari no ngihota gwikira andu aitu. Me I'll be there. Those are the things I want to address. Na gutire reke gwire ona ego waku nduthia goke uri mutumia atehe turenda indo cia milioni imwe kamwira oya ri haha. It is about we want this, we want this, we want this. You prioritize even at the count level. Taruta kule gwitu ni tuhotaga kuheo ringi milioni 20 or thereabout. Bese shuti jiga na mawaru mari ya mothe makoragwo wodi. So you do what? You talk with your people. Na yeka ndida goku tukihugura kukule anduri hau hena maoborezi hau hena kaundu karia kangi kuonda shikaragi shara matura macio makugwa kwari ku ni ndimenya handu hanari andu marahurwo ngeta ni harenda gitawa haria hangi ni harahurwo ni tiega ni harenda gitawa okondra cici twokite ku tere ya matiriongo thoko yakitwo igakwo mulimo uria mendagiria macani githaka mwena uyu tuya kandarasi iyo. So issue ni atiriri it's a matter of prioritizing. Na juge kiru kiria gituthukiria ukira maundu maya manje mothe ni tugu turaria haha wewe na opinion yako me I want to respect it. Karibu na yake I want to respect it. Joshua na yake onoko ina propaganda nyingi I want to respect it. No, so the issue is the issue no nengere kanonda heana the what really dikereria kile kendekie the what really ona weri ni hale wa meta propaganda weta point ya propaganda theria hau mheshimiwa the what really ndio ilo gilute propaganda twalikeria kendekie what really point of collection ni collective no ugira tiriri ugira nyebendeke orikie ona kendekie what really Joshua Lee, my brother Lee. Joshua Lee mwana atawa atia kuongithia point wa itara miuga. Ni wagwetaga propaganda. Ni no corona propaganda. No corona point ya kwenda propaganda. But what we are trying to say is omundu na point ile nayo ri. Ni heyo gitio na yente itondi kurio. Tondu kaundu karia karaturia. Kaundu gaka gakuga tondaria na a different opinion from you. Ukajita traitor, a different opinion from you, ukajita kuda gutume, ukajita muthigani wa ruriri, ukajita tho ya ruriri kigwire iyo ndingi hotekeka na utindire ruta wira ithe muthuri mugathe moi wake fake turagatiriri mundu ucio gitu tuo mumbitiri na wetuye obiru umukontrolageri. The fact that all calling mukwa tugena politics njega, we must be tolerant to each other's opinion. Ni opinion ya kwari ni ati president yuyu ati twikara thina yake atwira ni I have no fight with the people of Mount Kenya and me I trust him on that. Na bara yakwa no guthikiriria ndu na bara no I also put my point. Arakwiriria atiriri augiri atiriri tareke tuthie ikinya gwa ikinya mheshimiwa niguo tutigeke ati we ungira kathikie nigetha uturie kiuria niguo koragwo na point of order na no turikaraga tukirugamaga nayo akuria atiriri tareke nyambe njurie mheshimiwa Kiruga. President Ruto oigire atiriri nie ndire na bara na andu akirima. That is okay. Na yo kauga atiriri I trust him on that. Kugo we ni kuigua tu iguaga ogetikia nduri undu ungi ungi-interrogate no we itara ko interrogate hani kirenda ku ditia ndauga atiriri ndauga atiriri nio interrogate ka president ni na bara na andu akirima ndari
have you interrogated kwani nayo ri muthikiriria tuthikiriria ri kwena yo ri miradi yo yothe turatindika ya kuria kirima-ini ri ndingiratindikwo na kiugo gio gikira muno bara yakwa na mundu ng'ania ri ndikagerie kumistakwo ni mundu na mundu agathie kenegere bara yakwa na ruri atire kiruga njurio kiuria kimwe na ngumuria inyue ri giki ni kianyu inyue ri kiruga ni aratara bara tainya istoretego cirarugamite na ni igwako bara ici ciothe ni before we go to the election ni cia national government kana cia county government cia county government icio ndiakagirwo Nyeri niguo ndiroria ati ici ni cia national riu thina uria uri haha ni ati ni ndiciui bara iria nyingi na ni kuri cia county tondu imwe ri ira connect ward murimo uyu na murimo uria for example bara ya kuma kwa munene wa Kairu ri kwa Batakino ri I don't think the national government has anything to do with that. No, it has. Daniel Abiakie. Bwana Kalwe. Already ugura ugari. Bwana Kalwe. Kuma ha munene wa Kairu tondu na ndu ituli maratuthikiriria ri. Bara we rakiro ni national government. Tigwakwo ni yao. Yeah, national government. No, aya kuri na cia county. Of course they are there. Na itigiakitwo no gicokete bunge maita meri na ni mugikoretwo na ukiugo go ni kwitare njake ciothe ni njake cia county twetikire atiriri ugitia weka ikinya go ikinya no twetikire atiriri tiruga uru ake ni kurumana miena ye wajikuri bwana kiruga rekete mwire horo wama wajikuri atuthikiriria no anyitwo ni kieha angeigua iria yakitwo ni yakwa iria itakitwo ti yakwa wajikuri enda kumenya kana barabara ino ni ya kera kana ni ya county kana ni ya national tondu ni arehaga igoti ri aenda yakwo that's number 1 number 2 ngambiriria ha njugire wega ati kiria thirikari no itari ni priorities ciao itaraiga right ati irenda kwa iratwarira mundu muhunu mundu muhutu nyumba handu ya be murehere irio ahone ona akiye hinya wa gwaka nyumba iyo no watwira atiri tutuko twi tolerant to each other na niguo mugathe moi wa Kibaki ni atwirire tukoro twi tolerant ona in fact gwa gatiriri ona cio guthuire ri muthikiririe kuri okauga ariuga no ni uhoro wa thoni na wa giconoko ati constituency iria itanitio na muthuri ucio wahithirie bururi wa Kenya gitio igwitwo thaya nikuo thirikari irathire kuhurira andu kanitha nikuo irathire guikiria no listen no rekende kira ni mwana no thirikari na ke video cia twonirie wega ngari cia borithi cia GK cikirehe thigari ciumagaritie nguni twonire wega andu mena micinga makirathukia gutire mundu mo Kenya utari thirikari wina micinga yake ya AK urathi kurathukia no ngirathukiria king'ang'a-ini abohorere gutire mo Kenya na ngikorwo nima ti thirikari yahuranite ri turonire kuria Mombatha tumwana twathi na mabanga twakora duka twatemanga mwende wa duka na twaiya twayo ni CCTV within thiko igire tuothe turari igoti-ini kana karorire Nyeri na ni uhoro wa kiaha muno kuria Mathira within thiko igire ni mundu mwikwirwo ni akunyititwo na mwire wa kana ukoneka aya mikore eno yagukire kuhura andu thaya ri na ti ya thirikari ri kai mugugeterera kinyere ni getha mumenyite jogona constituency ya muthuri mweke gitio mwai wa Kibaki wajira tukorwo twi tolerant kende kibona kiruga wajira tukorwo twi tolerant ni tolerance iri kwingi turetha ona angikorwo mundu nduretekania nake ri ndurekiathie yarie moria rigatwa sagua tono raki ona angikorwo tutiretekania nake ri na ona ni muhenda kimwe gwera gwira kirugana ni uyu ni ndienda kwirwo we ushakira point yako no ti maundu mothe rigatwa wagasagua augaga njitikanagia namo no ni ndimuheaga gitio giake ya kwari oguo tau ni nditikanĩtie na kuga ati mundu wothe ingire kiama kimwe ati tugakorwo na nomination imwe to ni unginjuria twagiriirwo tukona ciama nyingi nigetha umeri wa kura tuhote guteithia mundu ucio turathura hau iguru tondu riria twathi ward imwe nominate kiria kenyitithania gaka kiria giatuma Raila wa Odinga akue atari atuika president wa bururi wa Kenya ni tondu githurano gia Nyanza giathiragira nomination uguo nomination yethie kwa ya MP ya MCA ya Senate ya governor ri uria wago akamenya nyaumira kuri mundu umagira guthura MCA ada korwo akienda kumenya president no tariu njugo no ngirunga mari no ko ri gitata wanyu angiuka ballot-ini guthura
Njuguna ona nemathia memuraga ni makoria Njuguna keha ambia thurange Njuguna wake no tondu ndaguthurana kamweinuke ri agagithurira president ho uguo ni njitikitie twairwo kona ciama nyingi no iguna ni kwi handu turana kona Rigathi wa Gachagua no ni ndimuhete gitio kia uguo areka President William Ruto ona itagwitikania na maundu maria areka ni ndimuhete gitio na ona ngiuka itura riakwa ndingithi kumuthikiriria no ena haki ya uga kwaria kira turauga ni atiriri kinyo cio utaretikania nake ri mureke athiarie no ugwati ura twina gu haha na ni ugwati munene tuhana andu methoko uya redia omo uya tumirwo kendia omo nake uya tumirwo kwendia thabuni wetagwo Elio ndacigweta ona kwa ni matikurihite kimenyithia uria ukire kwendia omo ri handu hatwirira omo njega ri aratwira uria Elio ejuru nake wole urendia Elio ri aratwira uria omo ejuru handu mundu erie mwena uria ri nie mwena uria ndirarugamira ni wakwira thirikari ni inyu mwena wathani. Can you get your priorities right? Mwana uria twathukia mwaka wake ndagacokera hau mundu wa thibitari agaguthondekwo ndagacokera hau bona kiruga na uguo ratwira horo wa world fund ni horo mwega we tungitua muikia wothaya akujanjire we MCA agigucokia MCA agigucokia 2027 ri no akahota guthurania no agithuranagia ri we ureka atia haria uikarire uguo ureka ni ureka wega rugama uguo reke nyambe ngurie ni haru mbere au njuri haru renda gomba gutheria jigue ni ri na mundu uri urikigeria ona kore munene atia no turigicamania kuria kihago tugigethagwo ri ni ni ndaugire wega muno ni mundu ndakanagerie kunyitithania na ugomo ucio wekikirwe witima. Me, I was not part of it. No, listen to me. I'm part of government, I don't deny. There is no government that supported what happened there. Let me finish. Wait. Mundu wa thirikari-ini listen okwo mundu wa abuse power yake tutienda kugera gacira kau we ona nduratarwo ho ni guturituhira mweci ona nduratarwo ho kirugo ona nduri uragwetwo turakuria ati no cannot come here me am part of government you can't come here and generalize thirikari ahuria thirikari tekenyite mikoro yo tiga ona Joshua bai mutige reke tukurie kiuria kihuthu mundu gwitwo kiruga wa thuku mweci wa kuria Cinga wendetwo muno kuo turakuria atiriri nguni iria ciahurire andu kuu ri ciari naki na ngari na ciaumagaritio ni ngari cia thigari ucio ni undu wa mbere micinga iria yarathukagio yerekeirio kuri podium iria yari hau ri to ni kwahurirwo rithathi ri ciahurirwo rithathi cia bunduki na bunduki gutire muici ungiuma na kou mahuti-ini oke king'ang'a-ini arathukagie na thirikari na ndaiye tugakuria atiriri ngari iria cia JK iria ciaumagaritie ngari iria ciarehire andu aria mahuraga andu witima ri citiari cia thirikari kakwe JK igitiga thirikari ndauga atiriri it is very simple oguo murauga na ino ndirauga urauga atia ndirauga okorwo he muabitha wa thirikari wakirukanire na murutire uria wagire ni gukorwo kirutwo wira mitaratara ikiri gwikire ikiri mikire no ni ri uri ni ndungiuka no listen ni ri na andu ingi muno ri we support the government but ni njiguite andu ingi muno masupporta thirikari na maregani yakikire kundu kuria and what we are saying is this nidire mu borithi ndire munene wa borithi IG wa borithi ri already ni ugite ati ni mara undertake investigations na ni magucoka moke manirire mauge ikinya ria rigutacukio ri ni riri na riri na riri no ni watongoria itu ri ona mamenyire kulira ngui mo tondu riri karwebo ndena manu wonete ti mutongoria gathie TV-ini akagoka gukwandu a William Ruto ri maugiririo muno na maingatwo guku maugiririo guku nigetha matikahandiki ngauga atiriri uguturira na haha ri andu a William Ruto taruni am on record ya kuga mutongorio no korwo ni uri kuona kagicagi gwitu athikiririo okorwo ndramwenda don't even go to that meeting no mutongorio wothe toni ni njui katiba na ni hau ni ho ndekagira ni arekwo keke atia
earie uria buru nina tutai hamwe nake niyo wauka kuto nini ndirauga no kinya mundu othe arumirire ki hau no we uria witikitie ukawire andu na katiba ni ugaga atiriri wina right ya uka kwiyendia wina right ya uka kwendia kiama giaku wajikucio athikiririe ondeka ya muico ri no gatua ki itua atiriri weshimu wa kiroga thuku ni weka wega ni kuga guo mundu ucio athikiririo na ni aheo mweke no tiguo kuroneka tari guo kurathie ona kuma kuri mwena wa thirikari ona no giatua tuthi tuingatithio maugeire kuna matiaguire tu mistake igire itangikimika ni I support ni mundu wakuga mundu ni mundu wakugiria ona no ni ndi gutumira clip no riu ri kiugo ni atiriri ni ndamwira musimamo wakwa me have been a human rights activist in the past undu ucio nduthiaga ngoro ya mundu na nini gudrera ginya afuasi aitu tru ari ithu turi UDA thini tari gukonta kure gwitu no one will intimidate us now no tugwikarira no na ithui tukauga uguo turakwe gitio we ari no chamani na andu akuri na ithu tutie tuthogotha wewe tuna mucemanio witu ndutiane naguo ndutie gutuma mikora yuke tuthogothe we ikamicemanio yaku na ni our true supporters and going forward our true supporters they will not interfere within one's meeting na if mucemanio witu nobody should interfere with it na twetekania na horo cio akuhe democracy gitio ri atireke cio kiarie no yongia kiarie na nitwagwa tuthikiririe Wanjiku ngakiuria atiriri na niho bwana kiruganie woni wakwa urana waku Wanjiku uyu ri thaici arakuwa ni ngaragu niho twambiriirie na kinya postera mutuheire mukuru tugite tugutherikiria muno hau hangaragu ri riho Wanjiku arabatara mae ma kuri mai kana arabatara manyumba kiu no kio kiuria twina bilioni 200 Wanjiku wake ni ndemu tukumwakira kana tuguthi kumwakira nyumba haria Caka kiu no kio kiuria twacoka tukoria atiri tondu tutira twi Kenya milioni 50 ri na ndigwite ni nyumba milioni 50 irakwo ri kana aria makirihaga igoti nio marengo marakirwo ri turahinyiriria Wanjiku uyu niki namba 2 angikwa kwina mikorera huthikaga isiasa ri ndikinyitwo na mundu ria wina fingu ri no thirikari ina fingu cia kunyita mukora tocio na tukiaria uguo ni tarunie ndi Joshua ngiruta woni wakwa toguo ri ti kwagira uria we thirikari ni gitio in fact kira ndiramuririkania ri ni uria njirire ati nie twikarite na president haria Gakoigo stadium hekiritwo hama na ikarire hau mathaa 5 ena kafuku andikaga na bairo no maundu maria mothe andikire maria magwetirwo hau gutirio na kamwe ahingitie na nikyo nyambirie na gukwira andu aria maririe he mutumia waririe bakuria mukuyu akiuga metherwo thoka indo ciao na akiuga marigo mao matige kugurwo me irigo ririgima uguo riguragwo na kilo nigetha mone umithio makiuga mareherwo kiganda kia marigo ucio ngiakirugama akiuga kahua gaitu kaheo tukorwo na GMR guaranteed minimum returns wa Macani akiuga uguo kauti no turaririkania president atiriri farafara iria ciakirwo ni hindi ya Mwai wa Kibaki ri na iria ciakirwo hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri ni igeire na poti huru kegwire toro turari haha Thika road ino yakwo ri hindi ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ri farafara irageragera kindu gitagwo routine maintenance na ugithikura gwa Kenya contract iyo citagwo performance based maintenance uronaga mutino wekeka within minutes ni gukite ngari ikateithiriria meka mutino na oko ni rails ici cia farafara cia thuka within 2 days sikalipeo gwera tutare nawe kiruga tugithi tukiinuka hwaini wa muthe kuma habanga-ini tuthi tutarite kinya turi kinya Thika wone guardrails uri ithite ithukangitio ni mitino na itirari peo na mbeca cia maintain farafara sikirio kuo na hinda akura mwako tariu haria kona ya guthigithurai andu meherio ni moyi he andu he ko he niturithi muno na uhoro wa mitino hau gakona ine ke hau mutino rahanikaga but within thiko igire kinya guardrails icio ni njokie whose failure is it
rohonge rwa thirikari rwitagwo Kenya ndakuria atiriri angĩkorwo hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ kũrahanĩkaga ũguo rĩ thaa ici kwaga kũhanĩka ũguo nĩkĩ barabara ya kuma Thika harĩa Blue Post gũthiĩ Keno ndĩrĩ yagĩa potihũrũ kuma hĩndĩ ya kirwo hĩndĩ ya Moi yakirwo mũndũ etagwo TM ndĩrĩ yagĩa potihũrũ tũthi nawe thaa ici ukore nĩ ambĩirie kwenjeka nĩ ũndũ wa kĩ maintenance ndĩrahanĩka on time kiu no kĩo tũroria andũ arĩa mahetwo thirikari na kĩrĩa kĩrahanĩka rĩ na sorry no wagwa tutikwenda kwarĩrĩria mũndũ na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩre na nĩgetha mwakĩrwo na president ũmũririkanie rĩ harĩa president ũrĩa twĩgĩtĩ-inĩ thaa ici acemanirie na thirikari rĩa mbere nĩ tũthomaga mabuku-inĩ arĩa tũtarĩ kuo na tũigua history-inĩ ambĩrĩirie kũhũra biacara na thirikari nĩ twaiguire kambuni cia insurance ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo kambuni cia tours ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo kambuni cia construction ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo the problem we have currently nĩ atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ moete thirikari mahũre biacara nayo ti matungatĩre Wanjikũ rĩu we contractor angĩkorwo mbere ũhetwo contractor nĩ ũneanire gĩcunjĩ rĩ rĩu ũgakĩheo wĩra ndũkũhota kũruta barabara ĩno ya Uhuru ĩno twakĩrwo expressway barabara ĩyo ya thĩ yarĩ ĩno yarĩkĩa igũrũ ĩno ya thĩ nayo nĩ ĩgũthondekwo contractor ũrĩa barabara ĩyo na njigĩre bona kĩrũga nĩ kambuni ĩrĩa nyene barabara ĩyo nĩ ya mũmbunge ũmwe nĩ ya mũtumia mũmbunge ũmwe wa Rift Valley aikarĩte barabara ĩyo mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa heirwo ũthiũ ũnjĩre kana kũndũ kinya gwaka drainage haha kuma university wĩ gũka haha inyitanĩire na Kenyatta Avenue ũthiũ ũtũre tũnyamũ tũtũraga hau nĩkĩ tũrakua Wanjikũ na itherũ rũgama mũndũ gwĩtwo Njũgũna bara ĩyo ya Thika Road nĩ ũkũririkana harĩ hĩndĩ ĩrahakagwo nginya rangi guardrails harĩa anake maratindaga hau makĩmĩerũhia ona hatarĩ na kũgayania rĩni ona hatarĩ mũtino rĩ ndakoraga anake hau mena tũbombo makĩhũra guardrails icio rangi wa mĩrora ũkona terekĩrirwo ira makauma o harĩa Thika Blue Post magoka ũguo nginya haha Ngara Muthaiga tondũ nĩho tũguardrails tũkinyĩte ũkona tũrĩ tũthaka mũno na ngadi merĩga kweri nĩguo tũroria atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ tũrĩkoragwo ho rĩ na hĩndĩ ya CS Macharia hĩndĩ ya minister barabara yaganĩtio maita matatũ yaheagwo contract maita matatũ wa kuma Thika agakinya harĩa wahĩtũka Juja akaoya hau agakinya haha Rũirũ wa Rũirũ agakinya haha bangi ona thaa ici kũrĩ na contractor marĩ site what happened nĩ atĩ twaingatithia contractor arĩa competent na contractor ũrĩa warĩ ho site yake yarĩ harĩa ũtanakinya wĩteithie twamũingatithia nĩgetha tuhe arata itũ moka mare muone wĩra you see kiruga kagwire you know narrative ici mwe mũrakiriĩte haha it is not we wagĩrĩire aca kagwire ũrĩa Joshua rĩ you know he can criticize anything or in fact kumania ikari ndĩrakĩona solution ndĩrakĩona no solution inyuora mũgĩka wega engineer cia nyure minister wanyu wa barabara rĩu ũcio minister rĩ nĩ arĩ uma office agathi kũrũna barabara kũrĩa nĩ arĩ acera ũcio minister rĩ na tondũ ti minister rĩ nowe wagĩrĩire kũmeta nake akini haha toguo we rĩu ũkwenda rĩrĩ wakĩjana na president no wajana na president we do ndukithio mwere minister yake nĩ aratũkwa abai matige you are Kenyan citizen you are the president united president wa muko hakwa you mwethe tiga Joshua you mwethe no ti autia haha nĩ ũbuthi ndagĩkwĩra kĩhano nĩ ngwĩrĩire no yes I was contributing no abai mutige mutire mitambo-inĩ rĩu tũrĩ ofia mheshimiwa kiruga mutige mitambo-inĩ abai bara horoho abai mutige horoho mutire mitambo-inĩ mutirathie mitambo-inĩ tumire abai mutige tamethire rwĩmbo rwa kũhoreria ngoro inyuere mutire Kege goto mae mwakwa unjere ndokonye ndanatire na gĩtũmi na wakiroki na ũĩtwa ndanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu acenjirie no gĩtuĩka wa mbeca
tuge horo mwalema ahaguo kirogani turainukania mwarega guthikirika hau ne gwendete tuge horo no ni dereti njega ni dereti njega it's a very healthy dereti no ningi ni wega kugweta atiriri mukiugo horo na ha mona tutirabatara kuigua ona mawoni ma o inyueri kuringana ndumiriri iria tuona haha ri mweshimwe wa kiruga wa thuku thirikari iria uri thiini wayo ndirendwo muno ndona kwaga kwendo ni oki neo ni right ya mundu akenya matiraiguka ta maramenda no akenya ariku ndui o nduri tura sample na message turona tarau ni ndio wa guthurwo ndida thurwo ni andu othe uthuragwo ni amwe makaguthura ithe muthuri wa mugathe moyo wa Kibaki ndaturite mubunge witu thaya agoka kahamba ginya president ndere athurwo 100% ni mundu